Ngumo ya njamba cia rũrĩrĩ iria ciĩtungumanagĩria mahuria-inĩ nĩkinyagĩra metha ya wonjoria na tũtekũrĩa marĩgu ikinya kwa rĩrĩa rĩngĩ tũgekinyia itũra-inĩ rĩa Kabati kaunti-inĩ ya Murang'a na twakinya tũgatũngwo nĩ hũba ya mathabuni no ĩndĩ maya magakorwo to mathabuni. Thabuni wakwa hũthagĩra indo ta vegetables, nĩ hũthagĩra itũngũrũ, cucumber, cactus, nyanya, indo cia mũthemba ũcio, indo iria tũhũthagĩra gwitũ mĩciĩ-inĩ. Hihi mũndũ abataraga kĩ wĩra-inĩ ũyũ? Ndũrabatara capital nene, ndũrabatara thitima na ndũrabatara macini ona ĩmwe. Macini ĩrĩa ũrabatara no kĩo gĩaku na moko maku nĩgetha ũhote gũthiĩ na speed ĩrĩa ũkũhota. Ta twĩre ũthondekaga mathabuni mĩthemba ĩrĩkũ na mũigana ũigana atĩa o mũthenya? Thondekaga bar soap, thabuni wa kũhũra nguo na thabuni wa kwĩyoga. Thabuni wa kwĩyoga nĩ manĩnjaga gũthondeka pieces 150 o mũthenya o mũthenya, nayo bar soap nĩ thondekaga pieces 60. Ha thoko tũhetereire mũno. Ta rĩu gũkũ area ĩno matuka-inĩ mothe nĩ niĩ njaprayaga thabuni, macukuru-inĩ nĩ heagwo order okorwo nĩ kwendia thabuni wa bathing na rĩngĩ ona wholesale nĩ maheaga order. Mathogora namo. Thabuni ũyũ nĩ wa kũhũra nguo, tũkĩwendia na wholesale price twendagia ciringi 120. Twendetie na ciringi 120 nĩ ũtũtigĩirie ciringi 60, koguo nĩ baida ya 100%. Ũyũ wa onion production cost yayo nĩ ciringi 22. 22 twĩkĩre packaging ciringi 5, koguo ũgũkorwo ũthondeketwo na ciringi 27. Ngĩwendia ngũwendia na ciringi 70 wholesale. Tũngĩihũrĩria tuge wĩra waku ndũrĩ nditi no tũkorirwo tũkĩhenania. Rĩu challenge ĩrĩa tuonaga nĩ kuona maguta macio, tondũ harĩ wiki tuonaga kuma mĩtũngi 30, rĩngĩ tũramoya hihi Thĩka, Murang'a, kũndũ ta kũu ũguo. Ĩĩ tũgakorwo na shortage ya maguta macio. Ngauga haha mbeũ njĩthĩ nĩ gũbatara ĩigue na ĩigue wega. Tray ĩno ĩmwe ĩna pieces 10 cia thabuni. Pieces 10 production cost wĩkĩte mathabu mothe nginya ma andũ a wĩra ũgũkorwo ũmĩthondekete na ciringi 600 ũcoke ũmĩendie na ciringi 120. So koguo tray ĩyo ĩmwe ĩgũkũhe 1,200. Harĩ 1,200 nĩ ĩkũhete 600 per day. Wĩra ũyũ hihi nĩ ũtigagia? Wĩra ũyũ nĩ ũngũrĩire mũgũnda, nĩ ngũrĩte ciea 2, nĩ njakĩte na bado no ndĩrathiĩ na mbere na gwaka. Nĩ ũngũrĩire ngari, nĩ ũngũrĩire motorbike cia wĩra na ndĩrĩ ona tũmahiũ mũciĩ. Ũgĩ ũyũ wake wa mwanya nĩ ũtũmĩte akorwo ekũranĩire mũno na gwĩtwo aũgayane na macukuru ta Thika Technical University, Jomo Kenyatta o ũndũ ũmwe na macukuru mangĩ. Harĩ ngurubu ya kuma andũ 10 ndĩhagia ciringi 5,000 o mũndũ per head, no kũrĩ mũndũ individual ndĩhagia ciringi 3,000. Gũthomithia gũthondeka bar soap na bathing soap. Kaingĩ tũĩ nyanya na gĩtũngũrũ ikoragwo ikĩhũthĩka harĩ kũgemia ũgemu wa na thĩiniĩ wa mwĩrĩ na njĩra ya kwagĩria gĩtharĩ. No hihi nĩ ũĩ atĩ o kũhĩtũkĩra nyanya ĩno kana gĩtũngũrũ no ũkorwo ũkĩgemia mwĩrĩ kana ngothi yaku? Ũguo nĩguo Kuria ekĩte na rĩu haha nĩho akoragwo akĩmathĩra mũgate wake wa mũthenya na njĩra ya gũthondeka mathabuni. Handũ-inĩ ha Kameme TV metha-inĩ ya wonjoria kuma itũra-inĩ rĩa Kĩhiũ Mwĩrĩ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Ngetwo Mũigai wa Gathũngũ.